Thikũ ĩmwe thutha wa Mutongoria wa bururi William Ruto kurugamia wira makamicina na kamiti ya ithurano bururi-ini IEBC na gucoka kumba kamiti ya mwanya ya guthuthuria ciiko ciao hindi ya githurano kinene kihituku na kiria maniriire kuregana na maumirira makio na mithingi itiganite. Uteti urigicĩirie itua riri ni uthiĩte na mbere kwĩyumĩria gatagati ka atongoria matiganite bururi-ini. Akiaria hindi ya igongona ria gucokia ngatho ria gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro, Mutongoria wa mung'ethaniro bururi-ini Raila Odinga augĩte matikwĩrorera makamicina ya makinyamario ni thirikari ya President William Ruto, makiria kuona ĩno nĩ mbara ya kiũteti marahũrwo kumana na mirũgamo yao ya hindi ya githurano. Kenya mpaka iwe nchi ya kidemokrasia. Ndio sababu tumesema tarehe 7 Jumanne Alhamisi ijayo tutakwenda kule uwanja ya Kamkunji na tumalika Wakenya wote wafike pale tushauriane, tulize Kenya naelekea wapi. Je, ni haki kama wale wanne watolewe? Mnakubali watolewe? Mmekataa? Wangapi mmekataa nione? Murugamo uyu wa Odinga ni unyitĩtwo mbaru ni arunake thĩinĩ wa Azimio la Umoja wa Kenya Kalonzo Musyoka na Martha, makiuga Mutongoria wa bururi arahũthĩra mweke ũyũ kwarĩra gĩtama gĩake gĩa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 ũndũ ũmwe na kũingĩrĩra wĩyathi wa honge na kamĩtĩ cia gĩgatiba. I saw that one of the commissioners could not take it. He resigned. What is this? Are we therefore preparing you want to run in 2027? But what kind of an election will it be if the Electoral Commission would be a one-man show? We must as Kenyans ask ourselves these questions. Therefore, I know that at the end of the day, we will discuss as Kenyans. What is very disturbing about politics today is that the more we change, the more things remain the same. And I've realized the journey of transformation never ends. Kuhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩracabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari ya kĩrũgamia wĩra na kumba kamĩtĩ ya mwanya ya kũmathuthuria, Mutongoria wa bururi William Ruto ahinyĩrĩirie makamicina Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Waderi na Justus Nyang'aya no nginya mang'etherwo nĩ watho kumana na ciĩko ciao cia hĩndĩ ya gĩthurano iria augĩte nĩ ingĩathararirie thayũ wa bururi. Bunge limekaa linafanya kazi yake, alafu lipeleke ripoti, alafu rais atengeneze tribunal, alafu tribunal iangalie hawa wana makosa ama hawana, warudishe kwa rais afanye maamuzi. Ruto anaingia wapi hapo? Lazima tuchague ni nini tunataka hapa Kenya. Kama tunataka tuendeleze na siasa miaka yote twende, lakini kama tunataka watu wa Kenya wapate amani na mafanikio, tuangalie amani ndani ya taifa la Kenya. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu hapa ya kwamba rais yako busy, kama ni vitisho ya kutosha. Umwe wa makamicina aya ũrĩa nĩ Justus Nyang'aya na kũrĩ ũguo nĩ arĩkĩtie kwĩyeheria ta kamicina wa kamĩtĩ ya IEBC kũhĩtũkĩra irũa rĩrĩa arandĩkĩire Mutongoria wa bururi na ũguo gwĩthema gũkang'etherwo nĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yũmbĩtwo kũmathuthuria. Ngiribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.